Kũrũmĩrĩra matharĩkĩra mao mũthenya kwa ihinda rĩa thikũ 7 mũciĩ-inĩ wa Gaza bũrũri wa Palestine matũmĩte makiri ma andũ more matoĩ nĩ kũ marathiĩ o magĩcaria thayũ. Atumia na ciana nĩo mahutĩtio nĩ matharĩkĩra maya na njĩra nene, na amwe nĩ mambĩtie kũheo toro kambĩ-inĩ cia ngwatanĩro ya mabũrũri UN. Bũrũri wa Israel ũrĩa ũtongoragio nĩ Prime Minister Benjamin Netanyahu, mbirarũ ciaguo na jeshi ikoretwo igĩtuthũra nyũmba mũciĩ-inĩ wa Gaza, kũrĩa nĩkuo gĩkundi kĩũĩkaine ta Hamas, kĩrĩa kĩrĩ ũiguo mũnene bũrũri-inĩ wa Palestine gĩkoragwo na mawobici. Nginyagia rĩu andũ 190 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra matharĩkĩra maya, na mathaa-inĩ 24 mahĩtũku andũ 42 nĩo makuĩte thutha wa nyũmba 3 gũtuthũrwo mũthenya wa Kiumia na angĩ gũtigwo na nguraro. Nduthokanĩrio-inĩ ici andũ a Palestine nĩo makuĩte aingĩ, nao 10 nĩ a bũrũri wa Israel. Mũthenya ũmwe mũhĩtũku wabici cia ceceni ya TV ya Al Jazeera onacio irekorire na hathara thutha wa nyũmba ĩrĩa ĩrakuĩte wabici ciao gũtuthũrwo o kũu mũciĩ-inĩ wa Gaza. Israeli ĩkiuga kũrarĩ na andũ a gĩkundi kĩu kĩa Hamas kũu thĩinĩ. Ona kũrĩ o mũtongoria wa gĩkundi kĩu nĩ yumĩrĩtie na kuga matiragũagũa. Rĩrĩ nake Netanyahu areganĩte na riboti atĩ nĩwe ũracũngĩrĩria mbara ici, akiuga we nĩ bũrũri wake aragitĩra na matharĩkĩra maya matigũthira na ihenya. Ũthamaki wa bũrũri wa Saudi Arabia nĩ ũkomithĩtie tharĩkĩra ici, kũrĩa aikari meyumĩrĩtie mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte makĩrũrũngana. Mabũrũri ma Amerika, Canada na Jeremani onamo nĩ makomithĩtie tharĩkĩra ici. Palestine na Israeli moranagia maũndũ matiganĩte ta kwĩgwatĩra mũciĩ wa Jerusalem na Bethlehemu o kuma mĩaka-inĩ ya tene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.